Thibitarĩ-inĩ ĩno ya Consolata ĩrarĩ na arwaru a mwanya. Mũcemanio wa aciari na arutwo ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ ciana kũrĩa matunda ma thumu. Ciana itanyiheire 50 cia cukuru wa Mũtũgũnĩ cirekorire thibitarĩ-inĩ ĩno cirĩ hatĩka-inĩ thutha wao kũrĩa matunda macio. Thutha wa kũrĩa matunda macio kũratuĩka ciana icio cirambĩrĩirie gũkaya mathĩna matiganĩte na hau niho marateng'eririo thibitarĩ. Wakati alikunywa chai akasikia anaanza kuhara. Wengine wakaanzia kuhala, wengine wakaanzia kutapika. During break time they ate and after some time they complained of headache and vomiting. Ona gũtuĩka ciana imwe nĩ irarigitirwo na cirainũka, angĩ 17 no marathiĩ na mbere kũrigitwo. The condition was not that bad, but they looked dehydrated and still the headache was persistent. Ũmwe wa arigitani a thibitarĩ ũyũ agĩcakaya atĩ kũrĩ na aciari amwe marakungirie wara na marainũka na ciana ciao matahetwo rũtha. There are some of them that the parents took without our notice, so we missed 5 of them. Aciari aya nĩ amwe a arĩa maraigua ruo rwa mũgomo wa marĩgĩtarĩ makiuga marĩhi marĩa maretio marĩ igũrũ mũno. Na sasa ile mbilo tumehesabiwa huku ya siku moja hatuwezi kulipa. Sasa sisi tuko na shinda. Mwĩhoko wa aciari aya nĩ atĩ ciana ciao nĩ ikũhona na mathiĩ na mbere na mathomo mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni wa Njihia.